Muteto Ragi Gatheti-ine Thaa icio ni thaa imwe gatigaria ndagika 29 umuthi muthenya wa keri ni mweri 14 mweri-ini wa July tukirora maria me gatheti-ine rucini ruru kama kawaida ndina gatheti ithatu na ngambiriria na kurora maria mahetwo ritu karatathi-ini ka mbere ka gatheti ici. Gatheti ya The Standard, gatheti ino rega The Irony, na gatheti ino gatariria uria giki ni kiundu kigitwo kia mugaru ati maundu no guthi na mbere marathi na mbere na guthuka bururi-ini wa Kenya. Guku ni bururi ucokete kwana tari mwegaliko wa njangiri. Maundu marathukorwo muthenya Kenya ni makoretwo magitharikirwo, angi magatharikirwo micii-ini, angi magatharikirwo barabara-ini. Maundu maikuo na njuragano ni makoretwo makiingiha. Gengi cia wikinaĩ gathie na mbere na gwitinguria. Maundu magathie na mbere na guthuka nginya Kenya magaikara mena hahu. No uyu ni bururi uria wareketie abithaa ayo, abithaa aria mohegereire maundu muno tukamarekia magathie bururi-ini wa Haiti. Twamareketie guthie Haiti niki ati mathie Haiti nigetha magacemanie na mahurane na gengi cia wikinaĩ. Giki nikio kiundu kiria ki mugaru ati ni twareketie abithaa aitu a borithi mathie Haiti magethane na mahurane na gengi cia wikinaĩ. No guku bururi-ini ni gengi iratumberio, ni gengi irathi na mbere na kurerwo. Ono karigwo ni kiundu kiriko giki ati kuria kungi ni tureciria ni mathinire muno ni undu wa maundu ma njangiri na maundu ma njakara cia wikinaĩ. No bururi-ini wa Kenya ni njangiri iraheo hinya wa kwigarika, maundu ni guthuka mathukite. Gatheti riratariria kiundu ki mugaru muno ati no tutengere twionanĩtie uria twendete maundu ma thayu, no bururi witu ni kuheo rahia ni undu wa njakara na njangiri iria irathi na mbere na gwika maundu ma magigi. Rugano rwa page 1 gatheti-ini iyo ya The Standard, gatheti ya Daily Nation rugano rwa page 1 no clear winner. Gatheti-ini roiga gutire muhotani ungikorwo hotanite githurano-ini kia president korona ugikwo muthenya wa umuthi. Gutire mundu ungikorwo hotanite na raundi iria itagwo ya mbere. Giki ni kiundu kironania tungicoka githurano kiria gitagwo kia njoko kana runoff. Maya ni maundu marahithurio ni uthuthuria mweru wikitwo ni kambuni ya Infotrack. No na kuri uguo gugacoka gukoneka ati githurano kingikwo muthenya wa umuthi mundu ungikorwo atongoretie ni President William Ruto na witikiriku wa 32%, na ati uri ungikorwo amurumireire haraya Kalonzo Musyoka na witikiriku wa 13%, nake Edwin Sifuna mena Fred Matiang'i makanyitanira na witikiriku wa gikiro gia 12%. Ona gukiri uguo ni kuroneka mung'ethaniro gutiri undu ungi magikorwo menaguo wa gwiteithia o tiga gwitikira kunyitana, tondu namba icio ciao kana ndari ciao ciothe cianyitithanio maroneka no makinyie witikiriku wa gikiro gia 47% magitikira kunyitana. No ni kuroneka ha magikaga kunyitana magakaragwo rucini na macoke mario raji ni President William Ruto. Gatheti ya People Daily, gatheti ino ina detona dereti imwe kwa imwe kuri President William Ruto. President Ruto, end the goon violence now. President ekodo wafata ne ukuhota kunina cieko ici cia umana marina oshagiri ogienda cieko ici no sikinyie muthia. Ne gatheti ino ya President tiga kurekereria bururi uthie na mbere na kuhaguka maundu ni mathie na mbere na guthuka. President we no hoti we na kiria giothe ungibatara nigetha maundu maya moke makinya muthia. Na gatheti ni kumweria iraoria mutongoria wa bururi eke kaundu kana ihenya maundu matana thogomana na maundu matana thuka biu, tondu bururi no nathie na mbere na kuhotomio ni undu wa cieko ici cia omana mari. Macio nimo me gatheti-ini rucini ruru. Ngwambiriria na kurikiria ndeto tore irataririo ni gatheti ya The Standard, na ona itabiririe na The Standard. Ino ni ndeto iria ikiha muno na ndeto iria igitwo ni mugaruka ati Kenya ni atumite abithaa ayo na aria matumitwo ni abithaa na mohegereire wira muno nigetha mathie nginya kuria Haiti, bururi wa kuraya kuhurana na gengi cia wikinaĩ bururi-ini uyu. No guku Kenya kuo gutwikite tari gitumweno na gwatwika tari mwegangaro wa njangiri, njakara, mito na mirahuhu. Kenya ni twikite tari kiharo gia kwigaragario ni mimuoneire uria ikwenda igeka gutari na mundu wa kumoria. Njuragano gatheti ino rega ni cingihite igakinya handu ha kurigithia. Na ona security ya President William Ruto ni koretwo na magacane tuonete o maundu maigana ona maria monanetie ati ugitiri wa mutongoria wa bururi onaguo ni ukoretwo tari mugaciru biu. No nake minister wa ugitiri no wa fefe akoretwo akihura wa fefe wa giuteti o riria ritwa ria PS wa ugitiri rio rene rikoretwo rikigwetithanio na njangiri iria cikoretwo cigika maundu maya ma magigi. Inspector General wa borithi na ke handu tungiuga ni mundu mutukanire na ni mundu wirigitwo, na Kenya riu ni makinyite handu ha kuremwo ni gukorwo mena mwihoko na ministry ya ugitiri, ministry iria fati gukorwo ikimagitira na kumariira a Kenya ni matete mwihoko na makona eno ti ministry ingihota gukorwo ikiruta wira uyu. Eno ni ministry etwikite tari kionereria kia incompetence ni kuga andu makinyite handu ha kwirigwo andu mateyui. Neno ni ministry etwikite tari giconoko na gatwika gicakayo gia gibururi guku thiini wa ministry no ya interior. Oteti ni uroneka wina bata gukira wira munene wa kuriera mioyo ya Kenya. Tereke nguhe ndeto ici wega.
Torera taredo ne gatheti ino ya The Standard. Kwena guoya munene muno ni undu wa kuria bururi uyu wa Kenya uroneka urorete. Maundu ni marathie na mbere na guthuka na marathuka o gukeire no aria mehokeirwo gitiri wa muingi gukoneka ni matiganiirie wira ucio kana hihi aya ni andu na matare mahota kuruta wira uyu tondu maundu matingikorwo no guthuka marathuka na aria mahetwo wira ni maroneka matire na bata na kurora maundu maria mehokeirwo kiwatho makiaria aya ni andu maragia na urume na makaria na urume witagwo uhuria ndakana na magacoka makaria na urume uria witagwo wa wirumi wa kini magacoka makaria ta andu meteketie muno ni makihotaga gucorera Kenya gabica gathaka kao uria maundu ma ugitiri maikaire wega na makaheana mehitwa ya uria megwikorwo magika kungethanira na uhaguku wa ugitiri uria ukoretwo githie na mbere na kuonekana bururi-ini wa Kenya makiaria ni maragia na mwegatho na mwitakunyo makoiga uria mekwo ni atongoria mungethaniro na andu uria morotaga mahitia ma githirikari ngangambute no matirekagia miario matarutite mikana mehio na makana miroro kore jagirire ikoretwo cionete mwega garofo-ini wa Kenya kogo makirekia maundu maya mothe ni makoragwo makiruta mikana mehio kore jagiri iria ikoretwo ikiagagia andu guku bururi-ini no giki nikio kieha mikana eno ni kuronekana tuhu mutheri tondu aya mararuta mikana ni gukoretwo gukirwo ati no makoretwo makihe jagiri wihitho na nio makoretwo magicirera na gucitumberia ni taguka gukumithia ngoma muthenya no utuku ngoma aria gatothi na thiage gwaku mucii uguo niguo nduria uronekana wa minyonyo tu ati andu aria marero nio marahuthira hinya wa githirikari kugitira na kuriera njakara na aria metagwo miumoneire aya nio mokaga muingi-ini kwiikithia mikana nigetha makorwo magiteithia muingi wa bururi wa Kenya thaha koguo makoragwo magiikia oro mikana oro uguo no ni gukoretwo gukirwo ati andio makoretwo magitumberia jagiri na njakara iria ikoretwo igika maundu ma magigi guko bururi-ini no o magithia na mbere na kwaria miario ino ihana tari miario ya mutwaro ni rui bururi wa Kenya no guthuka urathuka bururi no kuharagana uraharagana o gukeire kwina cieko cia kurigithia cia maundu megi uhaguku wa ugitiri turorete gacira-ini koru muno gacira ka mwanange kona twahota gukana kinya haria mabururi maria maharaganire mambiriirie hau niho twambiriirie twahota gukinya haria mabururi macio makirugameire tutwikite andu agwitikiria maundu ma wikinae mathie na mbere na gwithegea o riria kukoretwo na cieko njihu cia maundu ta maonyitani wa migwate na njagiri cia kwiyumba no irathi na mbere na kugia na hinya oro muthenya andu aria macuthagiriria ndeto ici riu ni maroiga ati uria kana mathi na mbere na gutariria uria minister wa ugitiri Kipchumba Murkomen PS wake witagwo Raymond Omoro na inspector general wa borithi witagwo Douglas Kanja matwite imwe ya ministry iri koragwo na hinya muingi muno guku bururi ministry ya interior makamitwo tari ministry ya giconoko gatheti no iroiga mamitwite laughing stock kindu gia kurororo oguo gutari undu ungiciria wa bata ungiumaho aya ririkana nio mari muharine wa mbere wa gutwara borithi ya Kenya kuria bururi-ini wa Haiti ati nigetha borithi ya Kenya makahurane na njagiri cia wikina iria ikoretwo ciagagitie bururi uyu wa Haiti na mendaga ati bururi uyu wa Haiti njagiri cikorwo ni ikuhukio nigetha bururi uyu ucoke mutaratara-ini wa kiwatho no ni uhingo hana atia uyu ati tugithie guteithia njagiri cia kwene bururi witu wa Kenya urorete gutwika na gwakana ni undu wa maundu maya ma wikinae tugithie kumathira andu akwene thayu a Kenya maraikara mena hahu na Kenya maraikara mena maida ni undu wa wikinae utari wonekana ringi maundu maya no marathie na mbere na kwihiriria thina uyu ti thina munini uyu ni thina wagagitie maundu mothe ma bata bururi-ini wa Kenya kuma maundu ma uchumi wa kibururi nginyagia maundu ma uteti giki ni githina githiete gikinya gikagagia na gigacoka guthothoga andu nginya meikarire ya andu uria andu makorwo magiikara na uria andu makorwo magiikarania gengi no ithiete na mbere na gwitinguria na iretinguria iri na ucamba ni tondu ni cikoretwo cikimenya gutiri na mundu wa komoria na uyu ni undu ukaga ukuanite gengi githie na mbere na gwitinguria uria ikwenda cieko cia uici wa uhuthiri wa matharaita ni ciongererekeire na riboti ni roiga kuma mweri wa Julai mweri uyu turi kuma mweri imwe ni gukoretwo na cieko 50 cia uici wa matharaita na kumwe nginya guratwika ati njagiri ni ironeka ikihuthira mishinga ya hinya munene mishinga ĩrĩa ĩtagwo ya AK47 cieko ta ici ni gukoretwo kana cieko ici cia ndoiga cia maundu ma uhuthiri wa matharaita ni gukoretwo na hithukiro inya cia uhuthiri wa mishinga ya AK47 na ni gukoretwo na cieko igita ici 10 cia uhuthiri wa mishinga menina nini mishinga ĩrĩa ĩtagwo ya pistols ministry ya interior etwirire ministry ya gitio kinene muno etwirire ministry ikoragwo na hinya na ministry ikoragwo iri na uge no ica ikuhe ino ni ministry ya githitio kiene ekagithio riri uria wale wayo ne ekagithio gitio kiria gitwire gikianduire guku ni kundu ona
ona uhoro wa ihanyuka ria kung'ethanira na mikora uhoro ucio wothe ni wathirire ona hindi ria andu mahura riboti maundu maya makoretwo magithie o kahora ta gutari na wendi wa kuriira na gwika maundu ma kugitira a Kenya o guku ni gukoretwo gukirwo ati maundu megi utagarari wa gigatiba ta maundu ma njuragano na maundu ma unyitani wa migwate gukoretwo gukirwo ati o guku maundu ta macio no kuma koretwo magibangirwo borithi aria mafati gukorwo makimenyerera Kenya riu ni moyanire na magicoka gutura ngwataniro njuru na macangiri borithi riu kuratwika makoretwo makioneka tari arieri na agitiria njangiri iria kuroneka ni hetwo hinya na ikaheo rutha rwa kunyamaria a Kenya o uria cingikorwo ikienda bata tu ni kuoneka ati njangiri icio ni ta iraruta wira wa oteti wa gukiguna thirikari aroria ndeto aria maroraga ndeto mario haraya ni maroiga ati abithaa ya tatu aya ndagweta nene ya ugitiri ni maremetwo biu ni wira mahetwo wa gigatiba wira uria munene mahetwo no wa kugitira mioyo ya Kenya wekinae mururu ni kuingiha wingihite unyitani wa migwate ona gune wingihite ngui na thariko cia gisiasa ona cio ni kinyete handu ha kuingiha na njangiri cia kwibanga organized gangs ona cio ni ironekana irathie na mbere na kuingiha gutire undu orono mwe turaiga wa kiugitiri uroneka ugithie wega bũrũri-inĩ wa Kenya riu ona gutire uhoro wa kwitana na ucangiri hindi ĩrĩa wekĩka maundu macio mothe mahana kama mahorerete response thikũ ici ni guka kamera-inĩ maundu ma response thikũ ici ni guka kamera-inĩ kuruta ndũmĩrĩri itarĩ na njĩra na gwika kiria ngatheti ino ireta cosmetic arrest ati ngatheti ino roiga kiundu kiria gikoretwo gigikwo ni kwenyitithio kwa andu kwenyitithio kwa menyonyo nigetha andu a bũrũri wa Kenya monio kahe undu urekwo na gutiri undu ukoretwo gikwo ateti a mung'ethaniro hindi ino ni makoretwo magitharikirwo na magatharikirwo na njira nene muno na aria maheirwo wira wa ugitiri makoneka no siasa marathie na mbere na kuhurana muno makoretwo makihura siasa cia ithurano cia mwaka wa 2027 kwina marakara mahiu muno thaa ici uguo megithariko cingihite cia ucangi ni maundu maya ni marakorirwo makioneka wega weekend ino irathirire no minister wa interior arokire kuga ateti nio marerete njangiri na koiga ateti a miahu yothe ya gisiasa gutire matakoretwo mena njangiri ciao cia kurera no minister akiaria miario ino Oririkane arare kore mwana wa Turukana na arare Turukana gwikira President William Ruto campaign koguo uhoro wa ugitiri hari minister wa interior okago hana tari by the way campaign niyo iyukaga iri ya mbere koguo arare kore Turukana akiaria maundu maya no muno ni aronekaga Turukana kiria kiramutwarite ni gwika campaign cia maundu megi tutam kana maundu megi 2027 no minister ni aroigire ati ugitiri wa bũrũri wa Kenya ni mwega tondu thirikari ni hotete kung'ethanira na nditiria cikoretwo cie nyingi ciegi maundu ma ugitiri na maundu ma ucangiri na aroiga ati uria twiria ati thirikari ni bangite gukorwo iking'ethanira na njangiri cia wikinaĩ no ngatheti ino roiga ino no mĩario itari na ciiko ataramu ni maroiga ati njangiri ici ni kurerwo irarerwo ni thirikari na irarerwo hena itanya rimwe tu itanya ni kwenderia ang'ethanĩri othe a thirikari guoya nigetha mekũnje biũ ona ataramu ni maroiga ati gutiri undu gukorwo gikwo hihi na njangiri ni guthie na mbere na kuheo hinya makiria ni andu marahũthĩrĩrwo njangiri ati nigetha makirio na andu macoke gutuika ni mekirwo guoya ugitiri wa bũrũri urathie na mbere na kuhaguka na njangiri riu irathie na mbere na kugia na ucamba irathie na mbere na gwitinguria ni kumenya ati ona meka maundu maria makoretwo magika maundu maya megwika macoke mathie oro uguo matena mundu wa kumorota kana kumoria kiuria tene maundu tamaya mekagwo mathaa ma utuko no ri gutire kwihitha maya ni maundu marekwo mathaa ma muthenya barigici ona njangiri kuratwika itiretigira kamera ona kuria kwina kamera itiretigira kamera ni iramenya ona cio no ni mbica cia CCTV gutire undu gucoka gutwike ni gugwikwo njangiri muthenya wa Sunday ni ciatharĩkĩire mĩcemanio ya mũng'ethanĩro kũrĩa mwena wa Kisumu na magicoka guthie kũrĩa Ol Kalou mageka maundu tamaya gũkũ andu matharĩkĩirwo nginya mekanitha-inĩ no moro akiaria uyu PS akiaria kũrĩa mwena wa Homa Bay ni aracokire gũkĩrĩra kanitha aroiga ati kanitha nicio ikoretwo ikihanda mugayukano ndanaria maundu makoretwo magithie na mbere kuoneka makĩingĩha maundu ma tharĩko andu makoretwo magitharĩkĩrwo me kanitha-inĩ arathire kuga kanitha nicio ikoretwo ikihanda maundu ma mugayukano no tondu omoro aroigaga ũguo kanitha wa ACK St Stephen's Cathedral kũrĩa mwena wa Kisumu ni gutharĩkĩrwo watharĩkagĩrwo na kanitha ũyũ watharĩkagĩrwo ũrĩ hakuhĩ na borithi na watharĩkagĩrwo borithi marũngiĩ hau meroreire ũyũ nĩ kanitha wĩ mita 100 kuma Kisumu Central Police Station ngathĩti ĩno roiga borithi nĩ kwĩrorera meroreire njangiri igĩka maũndũ marĩa mothe ciekaga mbara ici ciarũmĩrĩire nĩ ciacokire gũtiga andũ erĩ makuĩte o mũthenya oro ũcio njangiri ciananakine ciakorete MP wa Mathare wĩtagwo Anthony Ruch na ciathiĩte kũmwĩtia mbeca igongona-inĩ rĩa kĩhingũro kĩa nyũmba kũndũ gwĩtagwo Rabura Angoro Market kũrĩa mwena wa Ugunja MP ũyũ ona nĩ kũgunwo agunirwo nĩ ũndũ wa kũrathũkia mũcinga kana kũrathũkia rithathi rĩera-inĩ kũrathũka oro mũthenya akenya no gũkaya marakaya no ũyũ ũgũkorwo akĩigua
kiriro kia Kenya. Gatheti ino gatariria uria maundu mathiete na mbere na kuthuka, uria maundu mahagukite ma kiugitiri. Kenya no gukaya marakaya, no kiuria ni kana he mundu urathikiriria kiriro giki kia muingi. Tugithie na mbere na maria me gatheti-inĩ ĩno ya The Standard. Kambeni cia Ol Kalou nĩ irathire mũthenya wa ira, na ahũranĩri erĩ arĩa matitimuranĩte na njĩra nene mũno nĩ mararacokire kũrĩkia na mĩcemanio mĩnene kũrĩa mwena wa Gori kana kũrĩa gwĩtagwo Arboretum. Samuel Muchina wa kĩama kĩa UDA nĩ ararĩ na mũcemanio wake kũrĩa mwena wa Gori. Kasami Douglas Gotho wa Weru wa kĩama kĩa DCP nake mũcemanio wake wa mũthia arekeire handũ hetagwo Arboretum. Wilson Kigwa ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama kĩa Jubilee ararekeire mũcemanio wake kũndũ gwĩtagwo Kariamu. No kambeni ici igĩthira mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ ũroigaga ũrĩa gukoretwo na cieko cia guoyohia kana cieko cia kumekera guoya, na ati ona kumwe kuratuika bana ni ikoretwo igihithukio ifau na ifandiko ni ikoretwo igihithukio na igathukagio. Mutumia oretwo Miriam Wangui ni aroiga ogwo niguo kuri na aroiga ati ni makoretwo makikirwo maundu ma kumekera guoya, no aroiga ati ona mekiritwo guoya ni matwite matua mao na matingicoka gwetekera guthurirwo mundu kia hinya. Maroiga matigwetekera gukorwo magithurithirio mundu kia hinya. Mutumia uyu no aroigite kana akahithuri uria mbeca nyingi ikoretwo ikiheanwo na akoiga ni gukoretwo na iheo nyingi cia giciaca, na aroiga ati ona kwina mbeca icio nyingi uguo mbeca itigucenjia uria mabangite gukorwo magikia kura. Aroiga itua riao ni marikitie gutua. Wangui ni aroria gitumi gia thirikari yothe gukorwo ihurite kambe mwena wa Ol Kalou, na aroiga marekwo metwire matua tondu MP uria marathi gucagura ni MP wao, kogwo andu a Kalou gukerwo nio megutua itua ria no kuthie kumarugamirira kuria bunge. Wangui no kirire uheani wa ikondoro cia githirikari no koiga uria andu maraheo ikondoro, no andu makiheo ikondoro thibitari hau hakuhi andu marakoma thi aria engi magakoma eri ni undu wa mariri gukorwo gutiri ikondoro. Ni kuheanwo iraheanwo no thibitari wi hau kuratuika gutiri mariri, andu makoretwo arwaru makoretwo magikoma thi na aria engi magagikorwo magayanite mariri. Muthuri mukuru nake witagwo Moses Gitonga wa miaka 84 nake ni aroiga ati maraikara mena guoya tondu guku rikoreketio macangiri marakorwo magithiururuka mena matharaita, na koiga ati marora wega ici ti njagiri cia kawaida, ici ni njagiri hana tari borithi. Gitonga ni aroiga miaka-ini yake yothe ndagweta miaka 84 ndari ona maundu maria arona kuria mwena wa Kalou muthenya wa umuthi ihinda-ini oro riu. Kiama kia mawakiri goko bũrũri-inĩ LSK na Amnesty International ciothe nĩ iroiga atĩ ciena wagagu nĩ kuona mahĩtia makoretwo magĩkĩka matekũhithwo, mahĩtia megiĩ kana mahĩtia mangĩtwo nĩ mahĩtia ma gĩthurano gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Ol Kalou, na makaheana mũhiano maũndũ megiĩ ũheani wa mahaki kũrĩ aikia a kura na maũndũ mangĩ matabatiĩ gũkorwo makĩoneka ta ũhũthĩri mũũru wa indo cia mũingĩ. Gĩthurano gĩkĩ kĩa mwena wa Ol Kalou gĩgagĩkorwo gĩgĩtabanio mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ ihinda-inĩ rĩu. Igoti nene riu nirigiritie kamiti ya IEBC kugwathikira MP wa Kipeveri witagwo Wanjiku wa Muhia fine ya ciringi milioni 1.5. Wanjiku wa Muhia eritwo ni kamiti ya IEBC ati no inite watho wa kana tuge ni athiite mugaru na mitugo ya githurano na agicoka kugathikirwo fine ino ya ciringi milioni 1.5. Deadline ya kuriha fine ino irari muthenya wa ira mathaa ma thaa 11 ni kuga igoti rirokire kurugamia maundu maya o deadline ino itigaritie o mathaa manini ikinyanire. No igoti rikirugamia maundu maya mothe roigire rirarugamia ndeto eno nginya hindi da cira uyu gakorwo githikiririo cira uyu wikitio nginyagia o mweri 20 mweri-ini wa Julai. Wanjiku aroiga ati ni atwirirwo ni kamiti ya IEBC atahetwo kanya ga gwetetera ati ona ndari giikaro-ini kiria giacokire gukinyaniria maundu macio mothe. Reke nyambe ndithie na gicokereria no tuguthi na bena kumulika maria Magathiti-ini rucini ruru ira ndinayo ni gatheti ya The Standard no rikana gukorwo kiingira thoko-ini waingira thoko-ini no ni ukugura kiria ukwenda no uragura tugithathaura Magathiti. Magathiti-ini rucini ruru thaa icio ni thaa magatigaria ndagika 8 itanacoka gatheti-ini ya The Standard all na maria Magathiti ino ya The Standard ahuri ya biashara riu gatheti ino rega maraikara na hahu ni undu wa cieko cia ucangiri na ici ni njagiri ciina mĩcinga. Cieko ici ni ikoretwo cikĩingĩha muno, njagiri ni ikoretwo ikioneka ikihithukira matuka na ikahithukira mabiashara, na gatheti ino rega cieko ici ni ciongererekete na gikiro gitari kionekana ikongerereka na njira nene muno. O ringi ni kuroneka njagiri ciina ucamba utari wa kawaida na njagiri ni ironeka itiretigira kuhithukira ene biashara na kuhithukira matuka ma biashara. Kiundu ta giki ni kironekanire kuria mwena wa Rwaka ona ni kiracokire kuyo ni kamera cia CCTV. Mutumia akigaragario ni njagiri rari na mucinga na thimu yake igacoka igathie. Mutumia aretwo Prince Marugie
anetwo Priska na mutumia uyu arugamite nja wa salon yake haria makoragwo makiruta wira. Njagiri igioka itari na ihenya ina mushinga ikimwetia thimu na mbica cia CCTV ni ironania maundu maya mothe. Priska ni ageririe kuhitha thimu yake no Njagiri ni acokire kumuguthana mushinga mutwe igicoka ikimukumbaca. Mutumia uyu retwo Priska ni aroneka ni ahota gwiteithura akoneka ni orira salon yake thiini no Njagiri igacoka ikamuma thutha. Ino ni Njagiri na ucamba wa nginya wa kumuma thutha hau nduka-ini arutagira wira wake na guku salon thiini Njagiri ikahorithia rithathi ruthingo na igacoka ikanyita mutumia ikamutunya thimu. Njagiri ino ni iracoka kuma ringi ene kiumano iracoka kurathukia rithathi oro ringi na igacoka ikoyana na nduthi ya mwetereire hau nja na mikore ino igacoka kuoneka ni ora. Maya ni maundu makoretwo magikika na maundu maya mekekire muthenya wa Jumamothi maya marwa kandiratariria no mutino ni ati uyu ti undu umwe. Maya ni maundu maroneka kundu kuingi na maundu maya marathie na mbere na kuingiha. Andu aingi ni maratariria makoiga mena guoya wigie ugitiri wao, angi ni maroiga matirona maundu maikaire wega na maundu maya magekira andu aingi haho. Ciumia ni igiri hituku kairine kasiume igire mweri uyu wa Julai tondu ne ciume igire riu kuratwika uici wa uhuthiri wa matharaita ni wonekanite maita 50 na komwe ona gwacoka kuhuthika mishinga minene teria gugwetete mishinga ya AK47 tayari andu eri ni mareketie kuragwo na atumia makanyitwo kia hinya na andu angi magaitigwo mena nguraro njuru muno cia rithathi. Guothe mikora ironeka ikiura na nduthi no kuronekire kiundu ta giki kundu gwitagwo Chaiwari Hotel. Ino ni hoteli kana ni mukawa ukoragwo General Mathenge Road ire koragwo mwena wa Westlands guku Nairobi. Goko Njagiri ni ironekire igithie na nduthi kindu ta thenya na ndagika 40. Njagiri ikaigira mukawa andu maikarite thi makiria irio na magekena magacoka macangiri makoneka magithie metha kwa metha makiyaga andu marairwo thimu angi maraiywo mbeca na angi maracoka kuiywo computer na noguo maundu maya makoretwo makioneka. Ici ni Njagiri ciari na mishinga na nigetha moni andu gutiri itheru riho. Njagiri ici ni ciathukitie rithathi igiri na thimu ciarumirirwo wega gukoneka Njagiri ici ciacokire kurira mwena wa Kariobangi. Thimu iria maiyete ciarumirirwo cikoneka ciahoreirio kuria mwena wa Kariobangi. Kasarani he nduka ya M-Pesa iriga kuhithukirwo na ciringi 250 ni ciacokire kuiywo na nduka ino iri nja wa Kasarani Police Station. Mwene nduka iyo aroiga ati arume atatu mathire mena mushinga magetia mbeca na makimwira aga kumanengera mbeca ni mekumuhura rithathi. Ngathiti ino igatariria maundu maya mothe kuria Rwai. Njagiri thano irari na mishinga nacio ni iracokire kuhithukira mucii wa mundu uretwo Jacob Muturi Thiribi. Ni nyumba yake koragwo kundu gwetagwo Greenview Estate Mikona. Kuratwika ati mokire makimutindikiriria nigetha akorwo akigucia mbeca bengi-ini makioya mbeca icio magithie nacio na magicoka kuhama mutumia wake na muiritu wake kimwiri. Marikia kuiya mahamire mutumia na mwari wake kimwiri kuria gwetagwo Kihanja mwena wa Migori. Njagiri irari na mishinga ya AK47 ni irahithukiire nduka na iracoka kuiya mutumia ciringi 60 na kuratwika ici ni Njagiri onacio ikiura iracokire kurathukia rithathi riera-ini muthenya umwe mbereo. Njagiri ngine ciaithukiire mucii wa mundu uretwo Owiti Obunga muthuri mukuru wa miaka 75 kuria Matunguru. Njagiri irehumbikanite uthio ni irahithukiire mucii wa Rebecca Maroa na iracoka kuiya na iracoka kunyita muiritu wake wa wira kia hinya o utukuro ucio kuria gwetagwo Itara Village mwena wa Ebudan Kaniregi. Muhoro na mutumia wake ni matharikirwo ni mikona yari na mishinga. Muhoro ni acokire kurathwo guoko na mikora ikioya ngari igithie nake yacokire kumute handu na kuria mwena wa Kutus. Ngathiti ino irataria maundu maya mothe na andu maraikara mena guoya tondu ciiko ici cia wikinae ni ithiete na mbere na kuongerereka muno. Andu aingi na mahuraga biashara nio maraikara mena guoya uyu wothe. Ngirikia na maria me ngathiti-ini ino ya The Standard. Family imwe ya guku Nairobi ni iracakaya gikuo kia mwana wa uyu ni mwana urakwirire thukuru wa Thika High. Ni kuratwika ati murutwo uyu wa miaka 16 wa kirathi kia grade 10 maraberirie bara na magucanagiria no gutongoria mahoya ma utuku nigetha mathie magakome. Giki ni kiundu gekikire muthenya wa gatano koguo ni mahoya ma utuku matanathie gukoma. Mahoya macio nimo macokire kugia na ngucanio na ngucanio ciariga no gutongoria mahoya gatagati ga Mukristiano na Muithiramu. Bara-ini no kuratwika ni ho murutwo uyu uretwo Mohamed Hale acokire kugwa agagwa ni aguthirwo oru na ndetorega murutwo akuire agekinywo thibitari wa Thika Level 5 Hospital. Koge nakuo igoti nene ria Naivasha nirigiritie ndomwire yahirire arutwo a utumishi girls 16 ni makwirire guku. Igoti ni riambite kuga ndomu ino ndikambe kuhuthikana ndikuhingurwo. Ni kuri andu marathiite igoti ni kuga ndomu ino yetagwo Merino Waithira Dormitory ikare iri o hinge. Igoti ni riambite kurugamia maundu macio mothe ngirikia na ngathiti ya Daily Nation.
he uthuthuria mweru wikitwo ni kambuni ya Infotrack uronania ati gutire mundu hasa Kenya metekaniirie wega ati niwe mwagiriru gukorwo agicoka kana guthie thigiraini wa iregi na muno ni kuroneka ati githurano kigekika muthenya ta wa mothe President William Ruto na Kalonzo Musyoka magicoka githurano-ini kiria gitagwo kia njoko ha gukoneka ati gutire mundu ungikorwo akinyitie kura cia uhotani wa round ya mbere watho ugite muhuraniro wa president no nginya akorwo na 50+1 ya kura ciothe cingikorwo cikitio na mundu tocio akorwo na kura gikiro kana gikiro gitanyiheire 25% thiini wa county na citanyiheire 24 kungikiaga mukinya wa kura tacio data riria no tucoke githurano kia njoko kiria gitagwo kia runoff na gikene githurano gibati gukorwo gigikwo thikũ 30 kuma githurano kia mbere runoff ithiagwo ni uria urarugameire na bemwe na uria uramumite thutha kwoguo acio ere nio magicoka gucoka githurano kia njoko Infotrack maraiga ati President William Ruto niwe wibere na witikiriku wa gikiro gia 32%, Kalonzo wa keri kuraya na 13%, Sifuna na 12% na Sifuna makoneka marugameire gikiro kimwe kia witikiriku na Fred Matiang'i rigatho wa Gachagua na kiagacoka akirwo haraya makiria ati ethi na 4%, Babu Owino na 3% na ke David Maraga witikiriku wake no 2%, no kiundu na gia kumakania ni Martha Karua uria onake ugite no ethe gitikio president ethi kuraya na gikiro kia 1%. Uthuthuria onania ati mung'ethaniro no makorirwo mena kanya ga gucindana na President William Ruto magitikira kuiguithaniria na manyitanire no magunirwo ni kaundu ga kunyitanira mung'ethaniro unginyitana gukoneka iria ciothe mena cio citukanitio ni gikiro gia 40% 47% no bado ona manyitanite ni kuroneka ati gutingikona muhotani wa round ya mbere no tuthire githurano giki kia runoff hari atongoria a mung'ethaniro Kalonzo Musyoka kuroneka niwe wiyukitio muno na witikiriku wa 27%, Matiang'i wa keri na witikiriku wa point mwethi 26%. Ohone kuroneka ati Kalonzo na Sifuna maganyitana kana magirugama marieri tigiti ucio no kona mweke mwega muno wa gutitimurana na President William Ruto tondu tigiti ucio wina witikiriku wa 23% na go tigiti wa Kalonzo mena Matiang'i wina witikiriku wa 16%. Tigiti wa Matiang'i arugamite president na Kalonzo deputy wake withi hanini wina witikiriku wa 15%. Neguo kuri Amaundu macio mothe magataririo ni ngathiti Roshi rwa omothe girikia nigetha tuthie mohoro-ini ma thaa imwe ndakwira murimi gutire thiri na riu mwiroreri na muthikiriria ngakorwo ngioya mweke uyu guku gwa kurana gucokeria ngatho cia mwanya muno na ni mwihoko wakwa ati wi thayo o haria hothe ungikorwo uri ndia gucokeria ngatho ni undu wa gutucagura na gututambura tukorwo twikumenyithia maria mari thiini wa Magathiti muthenya wa umuthi makiria we witikirite gu subscribe thiini wa channel ino nigetha hindi yothe video ta ino rikoragwo ikiumira ni rikoragwo wi wa mbere kumenyithio we utari ura subscribe ni hinda riega ukorwo ugi subscribe nigetha hindi yothe video ta ino rikoragwo ikiumira ni uri koragwo ukimenyithio ririkana twikaga o kuma muthenya wa mwambiririo ngina muthenya wa muthia wa wiki niguo Friday umuthi ni muthenya wa Tuesday na njira ya imwe kwa imwe tugukoragwo tugithikiriria maria mari thiini wa Magathiti muthenya wa umuthi tugithomerwo ni Gatonye Wabugwa Men ari kuria studio cia Kameme Kayuka muingi guku ni gwa kurana na oringi asante sana kuria mwena wa World Cup muthenya wa umuthi mathaa ni mathainya cia utuku timu iria gothi thiini wa thi guoka ni mubira wa maguru ni cigukorwo cigithaka thiini wa quarter finals cia World Cup kuria France igukorwo igithaka na Spain nayo England ikorwo igithaka na Argentina muthenya wa rucio. Spain mubira uyu wa France na Spain ugukorwo ugithakirwo kuria mwena wa Texas ugukorwo ugithakirwo ku mwena wa Texas na uguo niguo ukihana muthenya wa umuthi reke turie kariko tugagicemania muthenya wa rucio o haha guku ni gwa kurana ririkana Spain niyo ina namba 2 thiini wa world table nayo France ina namba 3 Argentina niyo namba 1 nayo England niyo namba 4 uguo niguo gukihana reke tugacemania muthenya wa rucio o haha mathaa mari o tamaya guku ni gwa kurana kwa heri kwa sasa gwendithĩria muthenya wihoirwo ni irathimo na thayo mwingi kwa heri kwa sasa.